Tandatũ nĩ tũrĩkĩtie kũheana, koguo thiĩ na mbere ya kũgeria mũnyaka waku thĩinĩ wa 429393 akaunti rĩmwe, andĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne ciringi 100,000. Paybill number 429393, akaunti rĩmwe, andĩke kiugo jaza, ũtũme 100, na niĩ nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,000 kahinda gatakĩrĩ coho. Okay, nyambe mũreke ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ ũrĩa mũrakiuga. Mũndũ ũgwĩtwo Lizi Lizi arakiuga amen. Rĩu harĩa tumana Pastor Dhiani. Aha, hena mũndũ wetwo Kapeshe Ndũng'ũ, Priscilla Mwihaki, Charity wa Johi, Mungai wa Matunda, nake mũndũ ũgwĩtwo Kagenyi wa Mari Mari kũrĩa Sheragita Mechonjo, Umoja 3 Peter Kimani. Aha, na Lois ũ aretwo Lois, thank you mũno makĩria. Moli, nĩ wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook, mũndũ ũretwo wa Ngĩci Mwangi, aha, atĩ kairĩtu karathoma Biblia wega ma, thank you mũno. Aha, tũthiĩ kwĩ Wambũi Kĩragũ kũrĩa Mĩrũ, Anita Anita Mamiri arakiuga, "Welcome so much, Pastor Monica." Thank you. Na nĩ wega mũno makĩria. "Thanks, good advice, blessed word, be blessed." Thank you. Lea Kihara arakĩra pastor akĩrathimwo mũno makĩria. "Watching from Atara." We nĩ ndagĩtarĩ Jatuni wa Ithaka. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa marathiĩ na mbere kwĩrorera, "Very powerful message, Sam Gige." Thank you mũno makĩria. "Watching from Sagana, Domi." Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ warirũkia hinya and hope thĩinĩ wakwa. Charity wa Njohi nĩ agĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩerũ, thank you mũno makĩria. Aha, wega ũtũmaga mũndũ aririkanwo nĩ Ngai uya, na maũndũ macio nomo twakorwo tũgĩkĩarĩrio atĩ wĩke wega na ndũkanoge, nĩ tondũ Ngai nĩ aroka kũrĩha na nĩ oka kũririkana andũ arĩa matũrĩte mekĩte maũndũ mega. Ti mũrĩa ng'ũrũ Susan bro. Ngai ndariganĩirwo, ndũkanoge gwĩka wega. Thank you. Eunice Gĩthogori arauga hau ha kũherethu nĩ biũ. Nĩ tũkĩrĩhwo ma nĩ tũthĩnĩkire mũno. Na Pastor Monica nĩ ndĩmwendete na nĩ andathimaga mũno kũrĩa mwena wa Rodiani hamwe mũno makĩria. Thank you, Eunice. Ndũkanoge nĩ gweterera, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya Mwathani no ekũrĩha. Nĩ wega, nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo magĩka ciĩko njega, ciĩko cia tha, ciĩko cia kũririkana andũ arĩa matakĩrĩ na hinya, ciĩko cia kũririkana andũ arĩa ngoro ciao cinamĩte, nĩ tondũ andũ acio nĩo Ngai okaga akaririkana, na Mwathani nĩ aikaraga hamwe nao. Duncan Thega ũrakiuga twĩ hamwe mũno makĩria. Hena ũngĩ haha, Sanchez Josh, ũgĩthondekete gatĩ wega mũno makĩria, wikarĩte post ndiũĩ nĩ gatũra nyua, reke njuge nĩ kahũa nĩ tondũ kwĩna heho. Ndĩra kũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, thengia ya heho ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere cia heho na ndaria rĩ, nĩ njũĩ wauma hau nja nĩ ũrona ũrĩa maũndũ maikarĩte, no ndũkamake nĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ mweri wa gathano. Gathano nĩ mũthenya ũrĩa gũkoragwo kana nĩ mweri ũkorwo kwĩna heho nene mũno makĩria. Andĩki aitũ mĩena ĩtiganĩte no mbura ĩramaurĩra, nĩ tondũ nginya gwĩ kũndũ kũraura, na ũguo nĩ tũrakĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩera nĩ rĩcenjetie na njĩra nene mũno makĩria. Na ũguo kũrĩa andũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũkoragwo tũrĩ nao, nĩ tondũ kũrĩa makoragwo mambĩte hama mbura nĩ nene mũno makĩria. Ĩĩ, Wainena wake arindie kana nĩ heho aragĩtigĩra nake ndĩ no kijana. Na nĩ njũĩ na no wega ũkũmenyithie ũrĩa kũrĩa ũrĩ kũhana. Ndũnyandĩkangĩre thĩinĩ wa Facebook na ndahota gũthoma ndũmĩrĩri yaku. Njĩra kũrĩa ũrĩ maũndũ maikarĩte atĩa, kũrĩa ũrĩ heho mwena ũcio nĩ ĩrahuha mĩrũri ta gũkũ. Na oho ngĩkũmenyithia atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mũthenya wa mũthenya nĩguo mũthenya wa kerĩ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩethana na mũndũ andũ arĩa magũkorwo makĩihũria mathenya mana thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya ithurano na mĩhaka ya IEBC. Mũthenya wa ira marakorirwo makĩambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo mararĩ mambĩrĩrie na Abdalla Mohamed, no rĩu thĩna wa Abdalla nĩ atĩ ndararĩ na maratathi marĩa mabataranĩtie na marĩa magĩrĩire, na hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩyo ĩragĩtuĩririo wega mũno makĩria, thukuru ũrĩa arakiugaga akoretwo agĩthomeire ũrakiuga aca, maratathi macio make ma degree nĩ mamaigĩrĩra na tũtikoretwo twĩna mũrutwo ta ũcio. Koguo rĩu thukuru wa Methodist University, Kenya Methodist University, nĩ ũrakorirwo ũgĩtigithũkania na maratathi marĩa Abdalla Mohamed aragĩthiĩte atĩ gũkorwo akĩhũthĩra gũkĩonania nĩ akinyĩte gĩkĩro kĩa degree, na hĩndĩ ĩrĩa arakĩonania nĩ gũkwĩha arakĩyeheria, na ũguo ndanakorwo akĩhũngwo mahũri arĩ wa mbere ta ũrĩa kũragĩtanyĩtwo. Na kũrĩ ũguo Abdalla nĩ orĩtio akinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩ tondũ wa gũkorwo akĩgeria gwetha wĩra na maratathi ma maigĩrĩra kana maratathi ma maheni makuga na degree na ndakinyĩtie digiri. Koguo nĩ gũkĩonania korwo na wĩra ũrĩa arakĩbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrũgamĩrĩra nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrorwo mũno na njĩra nene harĩ ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wa nginya andũ arĩa marathiĩ gũkorwo makĩhoya mĩtĩ kũrĩ aikari. IBC no nginya ĩkorwo ĩkĩmaigĩra gĩcungi-inĩ. Na rĩu rĩ, ũyũ ararĩ athiĩ atuĩke ũmwe wa kamĩcĩna ana arĩa marethwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, na nĩ gũkĩonania korwo nĩ arakĩhĩtũkire nĩ kũngĩathũka mũno makĩria. Nĩ agĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩ tondũ rĩrĩ gakĩoha rĩ, githĩ ta gatikĩũĩ ũrĩa karĩkĩina. Mũthenya ũmũthĩ, mũthenya wa kerĩ, na maũndũ maya no maragĩthiĩ na mbere. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio no maragĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ĩno ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩhokeirwo gũkorwo ĩgĩthũrima arĩa magũkorwo magĩkĩhoya kana arĩa marenda gũkorwo magĩkĩheo wĩra ũyũ. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Dr. Elizabeth Muli, na nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere ũhoro wĩgiĩ gũthũrima arĩa marakĩhoya kanya ga gũtongoria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kana kũihũria mathenya ma commissioners ana, mathenya marĩa matigirwo ũtheri thutha wa makamishina amwe gũkorwo makĩyeheria na gũkorwo magĩthiĩ mĩena ĩngĩ. Nĩ ũkũririkana Kombe nĩ agĩgũthire Karũĩgĩ agĩgĩthiĩ augire mimi sikai Kenya tena. Okay, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ngwatĩro. Ndagĩka ĩno twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩthiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ, na nĩ tũragĩetha andũ arĩa tũkoragwo tũgĩkĩnyitanĩra nao na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya matũũra-inĩ maũndũ maikarĩte atĩa. Thengiũ waruo rũga wanjĩra ngũgeithĩrie best Kamau best ndakĩgeithĩke arĩ o Embu kana mwena ũrĩkũ? Nĩ Kĩrĩnyaga. Okay, nĩ ageithĩke mũno makĩria. Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nĩ tondũ wa we wĩna kamwako, nĩ tondũ no nginya tũthiĩ na mbere na gũkĩũhĩgania na gũkũmenyithia kũrĩa mĩeke yagĩrĩire. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 to the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, wamanengereria gĩthimi, na makũrehagĩra mabati kũndũ guothe Kenya, harĩa hothe ũrĩ, onokorwo wĩ kũrĩa Meru, onokorwo wĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, bata nĩ ũmahe order thutha wa thikũ 4 ũreherwo mabati, na gũtirĩ marĩhi ma transport. Nĩ no ũkorwo ũkĩrĩha 50% deposit na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinya mabati gwaku, no ũkorwo ũkĩrĩha na installment, na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Oho ngũmenyithia atĩ tũtũragio nĩ tha ĩ ona gũkoma na gũkĩra na ũgima ũrĩa tũkĩrĩ naguo mũthĩ katarĩ otha cia nyene. Na hihi we no wende arata aku kana arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo magĩcanjamũrwo nĩ rũgambi kana nĩ rwĩmbo rũrũ rwa tiganĩtha rwa Wakabura Joseph. Ndũgithie thimũ-inĩ yaku ũhinye star 8